Ndagĩka ĩmwe cihande thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ tũgakena mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe thĩinĩ wa rwĩga-inĩ rwitũ rwa mũtambũrũko wa mohoro hwaĩ-inĩ ũyũ, tũgakĩhoka wĩ mwega na wĩ mohoro harĩa hothe ũkĩrĩ, tũgakũnyita ũgeni na gũkũria ũtorane na ithuĩ tũkũmenyithie marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ arĩ gatatũ ga kiumia tarĩki nĩ 20 mweri-inĩ wa Muoria Nyoni. Itambĩte gũkũihũrĩra marĩa tũrĩ namo, reke twambe tũmũrĩke matemo marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro hwaĩ-inĩ ũyũ. Once our party leader touches down, we shall have a peaceful procession into the Nairobi Central Business District. Kĩama kĩa DCP kuga meharĩria ma kwamũkĩra Rigathĩ Gachagua nĩ marĩkĩrĩru, gũkũ thirikari ĩkĩrutĩra mũkana Gachagua na arũmĩrĩri igũrũ rĩa gũthararia thayũ wa mũingĩ. Devolution of these critical sectors is not an option to us. Kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET kũregana na rĩendekithia rĩa gũthamĩria gĩthomo kũrĩ thirikari cia kaunti, gĩkiuga thirikari cia matũũra itionanĩtie ũhoti wa kũramata sekta iria irĩ rungu rwacio ta ũgima wa mwĩrĩ. Nginya ona ageni arĩa makumĩte kũnene nĩ mararigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ twathi kũmũte gĩthaka-inĩ kana twathi kaburi. Aikari a taũni ya Limuru na matũũra marĩa marigicĩirie nĩ mokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ĩtiganĩirie kaburi ka mũingĩ ka Limuru karĩa kahumbĩrĩtwo nĩ ithaka inene. Na thirikari kũrio ĩteng'erie ũthuthuria wa mũtino wa ndege ĩrĩa yagũire na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 6 itũũra-inĩ rĩa Mwĩhoko, gũkũ bamĩrĩ ĩmwe kuma Naikuru ĩkiuga nginyanagia na rĩu matigana kwamũkĩra ndũmĩrĩri o yothe kuma kũrĩ thirikari. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tũrateithania na Nyambura wa Mũca mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, kĩama kĩa DCP nĩ kiugĩte nĩ kĩrekũa kũrĩ na njama ya gũkaharagania arũmĩrĩri a mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Rigathĩ Gachagua kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa agacoka mũthenya wa rũciũ kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Kũringana na mũnini wa Gachagua kĩama-inĩ kĩa DCP nĩwe Cleophas Malala, nĩ kũrĩ na ithugunda rĩa kwerekeria ndege ya Gachagua iharo-inĩ ingĩ cia ndege cia Kisumu na Mombasa nĩguo ndakamũkĩrwo Nairobi, no makauga ona nĩ mebangĩte kũmwamũkĩra ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u aratarĩria. Nĩ atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na mũnene wa borithi Douglas Kanja maugĩte ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie kĩharo-inĩ kĩa JKIA ona kũrĩa mũthabara wa Gachagua ũgatuĩkanĩria. Thutha wa icera rĩrĩa rĩabangĩirwo mĩeri ĩrĩ bũrũri-inĩ wa Amerika kũinĩkĩrĩra, ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ atanyĩtwo gũcoka bũrũri-inĩ mĩaraho ya mũthenya wa rũciũ, ũndũ ũrĩa gũkinyĩria rĩu ũthiĩte na mbere na gũkururania ũteti. Meharĩrĩria ma mũthia, kĩama kĩa DCP rĩu nĩ gĩtumũrĩte ndereti njerũ ya njama ya kũharagania arũmĩrĩri a Gachagua arĩa matanyĩtwo kũmwamũkĩra kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta mĩaraho ya mũthĩ wa rũciũ. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa DCP Cleophas Malala akĩgweta atongoria atatũ kaunti-inĩ ya Nairobi ta athagania a ngahĩha. We are a peaceful people and our meet and greet the Nairobi people tomorrow is as such. Unfortunately, last night we have been informed that the Nairobi County Governor, in cohorts with the CS for Interior, Mr. Kipchumba Murkomen, held several meetings and have activated their state-sponsored goons to cause harm to innocent citizens. Kũringana na mũtaratara, Gachagua gakinya bũrũri-inĩ thaa 6 cia mũthenya, na thutha ũcio mũthabara wake werekere gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi kũrĩa akarĩria mũingĩ kũndũ gũtiganĩte mbere ya mũcemanio wa mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji. The duo have expressed instructions to the goons to loot, destroy property and harm people and then blame it on DCP and its members. Please, Mr. Murkomen,
and Mr. Sakaja, do not burn down our country with your irresponsibility and carelessness. Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen uria uma kaunti-ini ya Nyandarua ni hete mwihoko arumiriri a Gachagua ugitiri ni mugacirithie indi akauga kugikinya ugitiri wa muingi ni ugatharario borithi matikahe kanya ciiko ta icio. Just need them to notify the police, and they must ensure that their meeting is peaceful and does not lead to situations of disrupting the peace for others or burning of property or looting or violence. The rest, with proper notification and commitment to observe peace, the police officers are always on standby. Mwena-ini wake munene wa borithi Douglas Kanja agitariria kana Rigathi ni akandikithia ndumiriri egie mierio ya gukuruhania thirikari na rangahia bururi-ini wa Sudan. Kanja augite gutire mundu uri iguru wa watho na hagikorwo hena maundu marabatara gutherio no nginya matherio. Kaunti-ini ya Embu gikundi kia atumia aria manyitaga mbaru Gachagua maugite angeikio ngono makaura nguo ciothe na marurungane. Gachagua ndagirwo kunyitwo nondu kwina freedom ya speech tiorite na angikorwo mundu akanyitagwa auria uma aigua ciana itikanyitwe ciana itikauragwe nikio gatuma mundu atuika wa kunyitwa uguo ni twaregana naguo twi atumia aria marauga ni makumunyita turauga Gachagua ndakanyitwe na wona anyitwa tuonde mutire mwana atumia maroronganete round ino ni atumia makororongana ni tondu twe twiceruo rwa mwana ni kuga atia tondu mwa impeachira Gachagua gutare na gitumi na tugikira koguo atumia wona Gachagua anyitwa ni tukuruta nguo na tororongane na torogame na mwana wetu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Tugethi na mbere ruhonge rwa borithi ni rurarira njira ciothe cia kuhukia ungumania uria ukoretwo wihiriire ruhonge-ini rwa borithi. Munene wa borithi Douglas Kanja niwe waritio hindi ya mucemanio wa atongoria ngathi cia iguru ruhonge-ini rwa borithi akiuga kamiti ya kuhurana na ungumania EACC ni guthurima mitaratara ruhonge-ini ruru niguo kugeria guthinga mianya iria iratheremia ungumania. Mubi wa Chege na ripoti ino. We also prepared National Crime Prevention Strategy. Kamiti ya kuhurana na ungumania EACC ni iriga kurekereria riboti iria yonanirie ruhonge rwa borithi niruo rwehereire makiria ni ungumania gikaro-ini kia atongoria a ngathi cia iguru ruhonge-ini rwa borithi umuthi. Munene wa borithi Douglas Kanja akiuga ni marikitie kwarira mitaratara ya kuhitana na ngukumio kaimana ruhonge-ini ruru. Masuala ya ufisadi ni moja ile ambayo tumeweka kipaumbele kabisa. Maana sisi tukitaka kutoka kwa hiyo kwa namba moja kuelekea namba nyingine. Lakini pia niseme tuko na mikakati mingi ambayo sisi tumeweka kuona kwamba ufisadi tumetoka karibu na sisi. Aniguo guthinga mahoro maria magikorwo magitumika gutheremia ungumania makiria. Kanja ni ataririe ruhonge rwa EACC ni rugukorwo rugithurima mibango iria yareirwo na thutha ucio riboti irekererio. Kanja akihinyiriria aria megukuruhanio na ungumania ni megukinyokirio makinya ma kiwatho. Waweza kuangalia system zetu, waangalie standard operating procedures zetu na procedures zingine zile tunatumia, sikiwa ziko na gaps waweze kutuambia, kutuadvise, and then from there sisi wenyewe tutatoa ripoti yetu na we will implement that report. Number 2, kwa wale wote ambao wanakuwa wakihusikana na mambo na corruption, sisi tunachukua hatua. Tunajia bili ya kufanya namna hiyo, there are administrative procedures that are provided for. Na pia tunapeleka kotini. Ariagi mauma gikaro-ini giki ni hamwe na munene wa DCI Amin Mohamed, hamwe na mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini Raymond Omolo, uliotaburukirie mogaruruku maria makinyanirio kumana na mendekithia ma kamiti ya mwanya. Mamwe mamo ari maundu makonainie na mwathanire hamwe na mishara ya maafitha a borithi. When the president came into office in 2022, he did set up a task force to look into the matters that affect the operations of the police service. Issues to do with welfare, issues to do with equipping, issues to do with salaries and remuneration. So this is just a continuation of what came out of that, the work of that task force. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Chege.
Tugitigana na riboti iyo, kiama kia arutani thukuru-ini cia secondary gia KUPPET ni kireganite na riendekithia ria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ria kwenda mathomo mathamirio thirikari-ini cia county makiuga undu uyu ugucungiriria thina muingi gukira uria thukuru iragerera ihinda-ini riri. Kuringana na atongoria kiama giki, Raila afataire gutetera thukuru ciongererwo namba ya arutani niguo gukorwo ikiihuria mathenya maria makoretwo kuo. Wambui wa Njuguna na riboti ino. Riendekithia ria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ria kwenda mathomo mathamirio kuri thirikari cia county nirutungitio uregani munene ni kiama kia arutani thukuru-ini cia secondary gia KUPPET. Utongoria wa KUPPET ugite thirikari cia county ikoretwo igomeirwo ni thina wa gukinyaniria motungata matiganite kuri muingi maria ni hamwe na ugima wa mwiri na githomo kia nathari na uguo kuongererwo murigo wa githomo kukuhotomia mirutire yao ya wira. County governments haziwezi kulipa wafanyikazi wao haswa walimu wa ECD. Kwa mfano walipewa ile report ya Salaries and Remuneration Commission ambao waliambiwa walipe walimu wa shule za nasari ama ECD ikiwa chini sana shilingi 19,000, lakini hawalipi. If we were to accept devolution, then it means that we are sure that we have defined education to be an equalizer, and therefore every county has the same standards of facilities. Every country has got the same understanding and can pay their teachers well. KUPPET hamwe noguo yuritie Raila gutetera thukuru niguo ciamukire namba nene ya arutani niguo kuyuria mathenya 106 maria makoretwo kuo na oho kwambatirio ngathi kwa arutani 130 aria makinyanirie ikiro. Tutakuwa tunadhoofisha elimu, tutakuwa na migomo ya kila siku, elimu haitakuwa sawa na masomo itaweza kurudi chini sana. Kwa hivyo kama chama cha KUPPET tunamwambia former Prime Cabinet Secretary kwamba hili ni jambo aweze kutoa kabisa na aweze kutupilia mbali na akanushe na aweze kuambia walimu wa Kenya awaombe msamaha kwa kufikiria hivyo. Oho moritie thirikari kunina kigina kia basari na uteithio wa scholarship niguo githomo gikorwo gitari marihi. Undu uyu makiuga ungikinyanirio aciari ni mekwaurwo murigo uria makoretwo matitikithitio. Mzee wa kazi Raila inatakana wanatusaidia kama walimu, na sasa rafiki ya President Ruto kuambia Wakenya kwamba wale walimu wa JSS hawajatoshea. Kirifotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Ni ngatho Wambui wa Njuguna ni undu wa riboti iyo, na niyo tugukorwo tugeikiria nayo ikereka-ini ritu ria mbere. Ndugatege ture mutambo, ni tugucokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. The stage is hotter. The pressure unmatched on Next Superstar. The top 10 contestants are giving it everything they've got. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. The battle is on for the crown of Africa's next hit maker. Every performance could be their big break,
or the final bow? Who will rise? Who will fall? Who will win it all? Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. On the move, stream every performance live on StarTimes on. StarTimes. Enjoy digital life. Hwaine waku ukirie kwagirira ona makiria. Werorere tabarĩra ya Hũmuka. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Tũkĩaranĩria na ataaramu, Ndeto Shanaloko na Ndereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope, uteaga kĩrigĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Kĩũrĩa wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu. Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo sweet ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmuka hatarĩ ũndũ tangaja nĩ gũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmuka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Tugacokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa ikerekania kerĩ rĩa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Thirikari nĩ ĩrekereire kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 9.6 cia kũnyitĩrĩra arutwo a university bũrũri-inĩ arĩ kiumia kĩmwe tu mbere ya arutwo mambĩrĩirie kũingĩra ma university matiganĩte. Minista wa Gĩthomo Julius Ogamba niwe ũrutĩte ndũmĩrĩri ĩno akiuga kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩrekereirio kũhĩtũkĩra bodi ya kũheana ngombo cia mathomo ma igũrũ HELB gĩgũkorwo kĩrĩ ciringi birioni 5.76 cia kũrũgamĩrĩra mathomo ma arutwo na birioni 3.7 cia gũteithĩrĩria arutwo kũrũgamĩrĩra mabataro mao. Ogamba ningĩ nĩ ateteire mũtaratara mwerũ wa kũheana kĩgĩna kĩa mathomo ma ngathĩ ya igũrũ akiuga ũkũhotithia Kenya nginya kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete bũrũri-inĩ kwamũkĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa university. Reke tũgĩthikĩrĩrie riboti ĩyo. To the students' accounts and the universities to ensure that students, as they are opening, they are getting their resources. Now, funds that are being released in phases. So again, if a student is opening in October, they might go into their portal and they find the money has not been uploaded for good reason, because we are opening in October. So we are not loading the money for you today. We are loading for those ones depending on how they are opening so that it is structured. So there is no confusion has been indicated, but if you find that there's something that you've not understood, the universities are ready, they have teams in place to assist you. So you would find that in the same program, students would pay different amounts because their levels are different. They are in different categories because of their need that has been determined using the expanded MTI to ensure that we bring the students to be as close as possible, to reflect as close as possible to what their value in means or their value in income per household is. So combined, the reduction of the fees and the expanded MTI, we've now been able to make the university education more accessible, meaning more students will be able to pay, and this creates that income raising or revenue raising capacity for the university, so that now the universities are going to have that much more and it will be sustainable. So there isn't any sort of confusion. The confusion that was there for Nairobi University is that the data for how much each student was supposed to pay was made ready on Friday the 15th. But the University of Nairobi was opening on the Monday
of 18th. So over the weekend, they were not able to upload the actual fees per student into their portals. Nĩ acũngĩte mũhera kumana na mĩario yake mũthenya wa ira agĩkuruhania Dr. Fred Matiang'i gũkorwo akĩrutithania wĩra na thirikari. Ndegwa ararĩtie mĩario ĩno thĩinĩ wa tabarĩra ya Arauka rĩkĩratha ceceni-inĩ ya Kameme TV, ndeto ĩrĩa yonekete ta ĩngĩthondeka mathenya na njatũkano ya mũng'ethanĩro ĩngĩaga gũthaĩrĩrwo wega. Urumwe wa mũng'ethanĩro noyo njĩra ya mwanya ĩrĩa ĩroneka kũinainia mũtongoria wa bũrũri William Ruto, na ũgwati harĩ gũcoka gwake wathani-inĩ itĩna rĩngĩ no ĩngĩgĩa munju kana kũgĩa na njatũkano. Ogĩa njata cia kĩũteti maroiga William Ruto ndangĩaga toro. Ndeto ĩno nĩyo ĩcũngĩrĩria wakiri Ndegwa Njirũ gũcũnga mũhera kumana na mĩario yake ĩrĩa erĩga kwaria mũthenya wa ira arĩ tabarĩra-inĩ ya Arauka rĩkĩratha agĩkuruhania Dr. Fred Matiang'i gũkorwo arĩ project ya William Ruto. Tondũ nginya hype ũrikana nĩ gwatuĩkire atĩ rĩrĩa kwarĩ na Gen Z mambire maki-hype makiuga Gen Z nĩ leaderless, partyless, na leaderless, partyless na tribeless. Kũhĩtũkĩra rũrenda rwake rwa X, wakiri Ndegwa Njirũ nĩ acũngĩte mũhera kwĩ Dr. Fred Matiang'i na ũrĩa nĩ gĩtugĩ kĩmwe na kĩa hinya kĩa mũng'ethanĩro kumana na mĩario yake akĩmũkuruhania na thirikari. I am all about better and honest management of our country. Njirũ oigĩte mĩario yake nĩ amenyete nĩ ĩrarahũririo ũrugarĩ wa kĩũteti ũtarabataranĩtie na ta ĩronania mũng'ethanĩro ndũrĩ na ũrũmwe, akĩhũthĩra rũrenda rwa X kwagithia hinya mĩario ĩyo ĩrĩ ta njĩra ya kũrĩmĩra ũrũmwe wa mũng'ethanĩro na gwĩkĩra hinya kampeni ya one term. Why can't we have open investigation? Why can't we make this matter open? Mtu akikuja mbele Gatonyi aseme mtu ambaye alifanya hii maneno ni Fred Matiang'i, sheria iko. I have never lived above the law in my life. Matiang'i ni umwe wa arĩa maiyũkĩtio na njĩra nene kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2027 nĩguo gũkinyia mũthia wathani wa President William Ruto. And really, if people are looking for some work to be done, honestly, I am the guy to get things fixed, and I'm the guy of doing the work. Let's go to doing now. Kumana na mĩario ĩno ya wakiri Ndegwa Njirũ, ceceni ya Kameme TV nĩ ĩheranĩtie na mĩario ĩno, na ũyũ ti mũrũgamo wa ceceni ya Kameme TV kana kambuni ya Media Max. Maũndũ ma mothe nĩ ti mũrũgamo wakwa na Kameme nĩ mũrũgamo wa wakiri, tondũ angĩthi gwĩtio ũira igoti-inĩ ũyũ nĩ ekũrũgama igoti. Njĩtagwo Maina Kĩhumo. Ngatho Maina Kĩhumo nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra mateta ma kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ gwĩka ũrĩa wothe ĩkũhota kũng'ethanĩra na aici acio. Murkomen ekwaragia hĩndĩ ya mũcemanio wa maabitha ũgitĩri mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atũgĩrĩtie wĩrutĩri na mĩtaratara ĩrĩa maabitha ũgitĩri marĩkĩtie kwarĩra kuona nĩ hotithĩtie kũnyihanyihia wa ciĩko ici. Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua na nĩwe wĩna riboti ĩno. Mĩhang'o ya mĩcemanio ya maabitha a ũgitĩri hamwe na mũingĩ ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩtabanĩirio mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩgĩtongorio nĩ Minister Kipchumba Murkomen ũrĩa akumagarĩtio nĩ gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha. Mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ ũgĩire na mweke wa kwĩitũrũra mũno makĩria maũndũ-inĩ megiĩ ũici wa mahiũ, amu nĩguo ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene ũrĩa ũgomeire arĩmi a matũũra matiganĩte, kũrĩa Minister Murkomen augĩte mĩtego ya maabitha a ũgitĩri nĩ ĩhotete kũnyita amwe a kwĩrwo mbara-inĩ ya kũhũrana na wĩkinaĩ ũyũ. I was told graphically that since Nyandarua is very cold, when people go to sleep, they really go to sleep. And so thieves know. Because, you know, people who steal from you, they don't come from very far. They have scanned the environment, they have understood, and they usually come and steal. Apart from maybe people not understanding where to place the animals, there was also the issue of some characters
who are government workers colluding with the people. And after we consulted with the security team, some of those fellows were removed from here, and immediately they were removed, things changed. Murkomen ereire maabitha ya thirikari iri mihango-ini ya kugura ngari ingi ire makuheo niguo mahote kugacirithia utungata wao kuri muingi, akiongerera kuga mari mubango-ini wa kuongerera macifo matura-ini. We are seeking for budgetary allocation to operationalize the administrative units that were recently gazetted, and some of them are not too recent. Some were gazetted in 2017 and yet to be operationalized up to now. We are working together. This is a very sticking issue even for the members of parliament, and we are working with them. We have suggested that the next supplementary budget, we could have additional resources, we should be able to operationalize a number of them. Ohoro-ini wegie njuragano iria ikoretwo ikirongoreria atumia kaunti-ini ino, Murkomen ahithuritie na kuga nyingi ciacio iraumana na ngucanio cia kimucii, indi agitariria maabitha aya ni marageria kuiguithania andu na gutacukiria makinya ma kiwatho aria maranyitikana magerete ngero ici. Uge wake ukinyitwo mbaru ni gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha. I have told and I will be telling the chiefs and assistant chiefs, and I've told them elsewhere, these cases cannot be resolved using chief's baraza. These are people to be arrested and taken to court of law. Our headquarter was left the other side in Laikipia. So you find even most of your senior staff still live in Nyahururu. So as you be considering the budget kindly, we've already given them land. Like the commissioner residence, we have land. Also the security guys. So we would wish that you can provide accommodation for them, so that we are here throughout, even at night, so that when issues occur, we will be able to handle them together. Ihinda-ini riu akinyariirie wihotori wa thirikari mihango-ini ya kuhurana na wendia wa njohi na dawa cia kurevya. Handu-ini ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua, nie njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Thirikari nĩ thingatĩtwo gwĩkĩrĩra ũthuthuria wĩgiĩ mũtino wa ndege wa rũhonge rwa AMREF ĩrĩa yagũire na gũcũngĩrĩria ikuũ itũũra-inĩ rĩa Mwĩhoko kaunti-inĩ ya Kiambu. Famĩlĩ ya ndagĩtarĩ Charles Mugo kuma itũũra-inĩ rĩa Gacũra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru yugĩte nginyanagia rĩu matigana kwamũkĩra ndũmĩrĩri oro yothe kuma kũrĩ thirikari magĩkĩrĩra nganja mũtaratara wa gwetha kĩhoto kĩa mũriũ wao. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Wanjeri wa Kariuki. Mũciĩ-inĩ kwa ndagĩtarĩ Charles Mugo kũihũrĩte kĩeha, ihoru na maithori thutha wa Mugo gũkuĩra mũtino-inĩ wa ndege ya AMREF ĩrĩa yagũire mwena wa Mwĩhoko kaunti-inĩ ya Kiambu na kĩroto gĩa kũhonokia mĩtũrĩre ya andũ kũhuka. Rĩrĩa twaranagĩria nake nĩ andirikanagia wendo wake igũrũ rĩakwa na ũrĩa arakĩa na ũrĩa atwendete, ona ũrĩa akĩaga igũrũ rĩa health itũ, na he ciugo atigire anjĩra maita matatũ, "Mom, take care of my babies." Maita mangĩhinga matatũ thĩinĩ wa conversation ya 22 minutes. Ithe wa Mugo niwe Peter Njoroge aihũrĩtwo nĩ ruo oigĩte Mugo ararĩ na kĩoneki gĩa kwambatĩria gĩkĩro gĩa gĩthomo gĩake, ĩndĩ mũtino wa ndege ĩrĩa yarorete bũrũri-inĩ wa Somalia kũhonokia mwana ũkĩhukia kĩroto gĩake. Njoroge augĩte ona thengia wa mũtino ũyũ kũhanĩka gũtirĩ ndũmĩrĩri o yothe mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari ĩgiĩ mũtino ũyũ. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmakĩtie mũno nĩ atĩ kuma mũtino ũcio wahanĩka tũtiguĩte thirikari itũ ĩkĩũgweta ĩkĩaria igũrũ rĩa mũtino ũcio. Tũtirĩ ona mũgambo ona ũrĩkũ tũrĩ twaigua kuma kũrĩ thirikari itũ, ona gũka gũtwĩra sore kana pole, na tũrĩ raia a bũrũri ũyũ. Twĩna thirikari yagĩrĩirwo gũtũtungata
Nyina wa Mugo niwe Grace Njoroge ogete ona gikorwo gutire kindu kingiringithanio na muturire wa mwana wao kia kinene ati ona thengia wa mutino uyu kuhanika gutire mundu ona umwe wa thirikari umanite na njira na kumatariria undu o wothe. Ya Kenya iria nie ndi mu Kenya iria nie ndungataga na njira imwe kana iria ingi ona iria nditiagira ati ndi mu Kenya ni ndiraigua te tutirikite iguru ria kuona ati kuma hindi ria accident iyo yekikire ndire ndaigua mugambo from the county level ginya level-ini ya thirikari-ini nene ndire ndaigua mundu ona umwe akiaria kana akiheana ona pole ona kana akiranira kurugama na ithui kwa njira imwe kana iria ingi. Aciari a Mugo mahocetie mwihoko wao uthuthuria-ini wa postmortem uria marauga ni wikururitie makiria ma kiumia kimwe thutha wa mutino uyu kuhanika kuna Mugo hamwe na aria mari ndege-ini ino maheire undu matangiamenyekire. Ni undu wa miri ni yathukangite muno ri no nginya ikwo DNA niguo imenyeke miri ucio ni wao na ni wao na ni wao. Riu thina ni ati uhoro ucio nduhuandikikite na haraka muno na korono uhoro ucio ni uhotete gukinyanira haraka riu ni tungihurukitie endwa aitu na niguo ona kuhona kwa ngoro citu kwambiririe guthie na mbere. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma gicigo mbuge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru njitagwo Wanjeri wa Kariuki. Riboti iyo kuma kaunti-ini ya Naikuru iharirio ni Wanjeri wa Kariuki nio tugukorwo tugikiria nayo ndugatege ture mutambo ni tugucokereria ona twarikia kuoya nditi ndugathi kuraihu. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Kana uragura muciĩ waku wa mbere kwĩgithia gũcaria nyũmba ya ũkombori ona kana wĩna buroti ũrenda kũrũgamia muciĩ waku kĩrorero twĩ haha nĩ ũndũ waku. Kuma nyũmba na mĩgũnda ĩrendio motaro ũgemio wa kĩrĩu o nginyagia ng'ano cia arĩa makĩte. Ĩno nĩyo tabarĩra ya gũkũiyĩra thiri.
Nyitanagira na ithuĩ tũgĩkũrehera mĩeke ũngĩigithia o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ ceceni-inĩ ĩno ya Kameme TV. Kĩroto gĩaku kĩrambĩrĩria haha, amu ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Tugacokereria thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro rĩu tũgĩthiĩ na mbere na gũkũihũrĩra marĩa tũgĩtigarĩtie kĩondo-inĩ gitũ. Arutani thukuru-inĩ wa University ya Moi rungu rwa kĩama kĩa UASU nĩ maigĩte mĩro thutha wa kwaga kũiguithania na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3. Kũringana na arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ, ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ ũregete gũkinyanĩria mũtaratara wao gũcokereria wĩra ona thengia wa gũkorwo makĩaranĩria gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo. Wainaina wa Kĩarie na ndeto ĩno. Mĩhang'o ya mathomo thukuru-inĩ wa University wa Moi ya gũtharara thutha wa arutani rungu rwa kĩama kĩa UASU kwanĩrĩra kũiga mĩro thĩ thutha wa kwaga kũiguana na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ. Kũringana na arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ, ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ndũkoretwo na wendi wa kũrehe kĩhonia kĩa ngucanio iria ikoretwo kuo ona thengia wa gũkorwo makĩaranĩria kwa ihinda rĩa mĩaka 3. We have launched a strike. That means starting from today we are on strike. We will not be available at our place of work. We will not give the services that are required of us. Harĩ mathĩna ma arutani aya nĩ kwaga mũtaratara mwega marĩhi-inĩ ma ũtungata ũgima wa mwĩrĩ wa SHA ũrĩa matigĩte matekwamũkĩra ũtungata mwega wa ũrigitani. We are asking for things which we agreed on in the return to work formula. What picture does it give or what image does it give the country when you sit down with government, you sit down with management, or you sit down with fellow public servants, you get into an agreement and then they go back on that agreement. Are these return to work formulas mere pieces of paper? Mongereire atĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ wagĩte kũheana mũtaratara mwega wao wa gũcokereria wĩra na kũrehe kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo. We are willing, we are always available, we want to discuss, we want to see how we can solve the problems of Moi University. So we went through the conciliation process and unfortunately and very sadly, the employer did not offer any hope. At the end of the conciliation, the county labor officer on behalf of the Minister for Labor gave us what is called a certificate of unresolved dispute. Makinyĩrĩria matigũcoka irathi-inĩ nginya mateta mao maiguĩkane na matangĩkĩrwo na mũgomo ũyũ no gũthiĩ na mbere. The lecturers and as members of UASU in Moi University, we are simply asking for the law to be followed and for contracts to be honored. Otherwise, it doesn't make sense to keep going through this same cycle year in, year out. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Aikari a taoni ya Limuru na matũra marĩa marigicĩirie rĩu nĩ mokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganĩria kaburi ka mũingĩ ka Limuru rĩu gakĩhumbĩrwo nĩ ithaka inene iria citigĩte arĩa othe marahurũkia endwa ao magĩtangĩka. Na to ithaka ihumbĩrĩte kaburi kau ĩndĩ nginyanagia barabara cia kũingĩra na kuma kaburi-inĩ kau nĩ thũku makĩria kũrĩa nginyanagia ngari cia gũkua mĩrĩ irakorwo na ihinda iritũ gũkinyia mĩrĩ. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Njaũ ya Kĩnuthia nĩ acerete kaburi-inĩ gaka na agatũharĩria riboti ĩno. Nĩ mbica iria iratũtũnga kaburi-inĩ ka mũingĩ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa rĩu gĩcigo kĩnene kĩa mũgũnda wa kaburi ĩyo gĩtigĩtwo kĩhumbĩrĩtwo nĩ ithaka nene.
Nĩ kumana na gũtiganĩrio gwa kaburi ĩyo rĩu, aikari aingĩ arĩa mariganĩtie na kaburi ĩyo maratarĩria kĩeha kĩao, gũkũ aingĩ makĩhithũria guoya wao. Kwĩna maũndũ maingĩ mangĩhanĩkĩra haha, ona ciana cigĩthiĩ ũguo ta gĩthiĩ kanitha, tondũ hau nĩho mageraga magĩthiĩ kanitha, no tuone makĩnyitwo tondũ kwĩna arũme aingĩ mũno na andũ mokaga magoka na gũkũ kaburi-inĩ, magoka angĩ nĩ anyui a bangi, angĩ nĩ arĩu, kwoguo security ya handũ haha ti njega. Kũringana nao maugĩte kaburi ĩyo rĩu ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa maranyamaria mũingĩ na gũcoka kwĩhitha thĩinĩ wa ithaka icio, kuona gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũmarũmĩrĩra kuo. Andũ maigua rĩ, wale baraikara kwa yari batari baroimbera na kũu mahana ta kwĩhitha mehithĩte gũkũ gĩthaka-inĩ. Rĩu gĩthaka kĩu rĩ ndũngĩtonya, ona andũ mangĩhĩtũka ũguo ngĩigua ndathitũka ngamba kũmarora ũguo nĩgetha mahĩtũke ngĩmaroraga, ona niĩ nĩnjikarĩte security mũno, security rĩu ndiona mũngĩhĩtũka harĩa ũguo ona arĩa mahũthagĩra kaburi ĩyo kũhurũkia endwa ao matitigĩtwo na thutha, aingĩ makiuga rĩu mahana tarĩ gũte marate andũ ao kumana na gũtiganĩrio na gĩkĩro kĩnene gĩa kaburi kau. Kũrĩa twamũgeria na kũrĩa twoka kũmũhurũkia gũtihana nginya kũndũ kũhurũkĩtio angĩ aitũ, nĩ gũkorwo kũhana gĩthaka, nĩ kũndũ gũtarĩ na security ya kũigana, tondũ ona no tũrahofia nginya ona nĩ kũndũ nginya mũndũ angĩikara akĩhofiaga maica make, tondũ no gũkorwo kwĩ nyamũ cikaraga thĩinĩ. Ũguo kĩrĩa tũngĩũria nĩ atĩ county kana arĩa mahusikaga macugurike na wĩra wa gũfieka kũndũ gũkũ kaburi gaka na barabara itherio. Rĩu nĩ mokĩrĩire ũtongoria wa kaunti ya Kiambu, makĩria Gavana Paul Kimani Wamatangi, arũgamĩrĩria wadi cia Limuru Central na ĩrĩa ya Bibilioni, nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũgonderera harĩ ũigĩrĩrĩki wao. Tũkũria thirikari ĩigĩrĩre kaburi gaka, tũkahiana ta nĩ gĩthaka, ona we nĩ mũrona harĩa tũrĩ twĩ gĩthaka-inĩ, harĩa tũtigĩire handũ hanini mũno, koguo na gũkũ no ũguthũkĩrwo nĩ hiti anytime. Rĩu nĩ tũkuga maigĩrĩre, moke marehe andũ kana marehe anake aitũ, tondũ anake nĩ aingĩ matirĩ wĩra, moke manjie mafiake gĩthaka gĩkĩ, nĩgetha ona twĩ haha tũkona kira nginya mũico wa kaburi. No rĩu twĩ haha gatagatĩ gaka, ona ithuĩ no tũraigua tũrĩ ona guoya wa gũtungatĩra mũingĩ wa gũkũ. Arĩmi a macani, makorobia, kahũa na magetha mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wa thirikari kwĩranĩra thoko ya China nĩ gũkorwo yahingũka mbere ya mwaka ũyũ gũthira na kũhũmũra onjoria aingĩ arĩa makoretwo magĩtangĩka nĩ wa kwendia indo ciao. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũigithia ministry-inĩ ya wonjoria Abubakar Hussein nĩ ũheanĩte mwĩhoko ũyũ hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba cia kũiga mĩrigo na iria ciakĩtwo na mũigana wa ciringi mirioni 500 mwena wa Ruiru. Mathew Ndung'u nĩ ũratambũrũkia riboti ĩno. Kwa ihinda iraya, arĩmi aingĩ bũrũri-inĩ makoretwo magĩthiĩ hathara kumana na wagi wa thoko, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmacokia na thutha na gũthinĩkania aingĩ ao. Ĩndĩ rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa biacara ciao kwandandũka thutha wa thoko ya China kũhingũra ya Kenya mĩrango. Ngirimiti ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwĩkĩrwo gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ mbere ya mũthia wa mwaka ũyũ ĩgĩkinyia mũthia mĩtangĩko ya arĩmi. We've put a team now to come up with a framework on how we can be able to access that. But the president, during the state visit, he negotiated for that and it was allowed. So we are just putting a framework in place. There's a team working on that framework so that we can be able to operationalize that. Kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũigithia bũrũri-inĩ Abubakar Hussein, thirikari ithiĩte na mbere na kũmathĩra Kenya itũri njerũ cia gũtheremera, ĩgĩtanya kwandandũra ũtonga wa bũrũri na gũturĩra Kenya mĩeke makĩria ya mawĩra. All our products. So in Kenya, we are competitive in terms of tea, coffee, our horticulture. So those are the floriculture. Those are the products that we are already internationally competitive. So what we need is access to bigger markets and larger markets. And China is one of them. Hĩndĩ ya kũhingũra thito ici cia kũiga indo itiganĩte na iria ciakĩtwo nĩ kambuni ya Kifaru mũciĩ-inĩ mũnene wa Tatu City, Hussein augĩte thirikari ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra igithia kĩũmbe na gũthondeka rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ. The president was very clear, before the end of this year, we'll be able to access China market.
quota free, duty free. Miario yake kinyitwo mbaru ni murugamiriri munene wa ruhonge rwa thondeki indo Tobias Alando uria ugite Kenya ri no hoti wa kugacirwo na makiria guoka ni uigithia na ngirimiti iria irekanirwo gatagati ga Kenya na China ni kiambiriria kieru. Facility indeed presents a very good opportunity for manufacturers to access international markets. Already the government has signed a couple of agreements that give us an opportunity to access the African markets through AFCFTA, the European market through EU EPA, and the Canadian market, the Chinese market, and the US market. Thito ici nĩ iria ciakĩtwo na mũigana wa ciringi mirioni 500 itanyĩtwo kũhũthĩka nĩ igithia gĩkĩro gĩa thĩ na gũtura mĩeke kĩheria mawĩra kũrĩa Kenya ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno aratarĩria. Assembling of electronics items, some of the electronics household, mobiles, those kind of industries I think will be viable because the import duty which has been imposed on all those things, and I think this will be really beneficial to the local market if someone can put up all this project here. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Thengio Matthew Ndung'u wa Mbũgua nĩ riboti yo mwĩroreri twĩkĩrie oro hanini na tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra iharo-inĩ citũ thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ ndũgagĩtege ture mũtambo. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na